Aciari aingĩ arĩa marĩ na ciana iria irĩ wathe wa autism matigagwo methikĩire nĩ kwaga ũmenyo wa ũrĩa mangĩtungata ciana ici, na mũthia magacihingĩra mĩciĩ nĩguo gũcihitha kũrĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa gĩconoko. Mũthikabu Mũheria akĩaria thutha wa mũthako wa gofu ũrĩa ũtabanĩtio nĩguo gũteithĩrĩria mũciĩ wa ciana iria ikoragwo na autism wa Tumaini St Thorak taũni-inĩ ya Nanyuki, orĩtie aciari aya kũgĩa na ũmĩrĩru wa kũrera ciana ici. Ciana citũ iria cikoragwo na wathe ũcio tukona ta matarahota kwaria, matarahota communicate, kana mena tũndũ twa kwaga kũnyita ũrĩa marerwo, na hihi ona makambĩrĩria gũkaya, gũtuĩka nervous, anxious, kanitha-inĩ matingĩkindĩria. Ciana icio ririkanai nĩ harĩ njĩra na umithio wa kũhota kũmahe ũteithio nĩguo mahorahore thĩinĩ wa mekindĩrie na mahote gũthoma na mahote kwaria, no na njĩra tofauti cia therapy. Nĩ amatarĩte atĩ kũhoera ciana ici nĩ ikinya rĩmwe, no ningĩ nĩ mabataire gũciethera ũteithio wa ũrigiti ta ũrĩa ũrehetwo nĩ mũciĩ ũyũ wa gũtangĩkĩra ciana ici rungu wa kanitha wa Catholic Archdiocese ya Nyeri. Hoe Ngai nĩagũtũhe mũteithia ũrĩa ũkũmateithia na njĩra ĩmwe nĩ ĩrĩkũ, nĩ ya kũmarehe thĩinĩ wa therapy, nĩ ya kũmarehe mateithio, nĩ ta thabarĩ magũtwarithio, na thutha wa mwaka ũmwe, mĩaka ĩrĩ, mwana ũcio na agacanũka na njĩra ingĩ tũtarecirĩtie, namo matuĩkaga genius a magegania thĩinĩ wa maũndũ mangĩ ma ũtũũro. Kũrĩ ũrĩa ũthikagĩrĩria music rita rĩmwe acoka akoya piano na akahũra music, ũguo igua. Miriam Mwangi nĩ mũciari ũmwe ũrĩ na mwana ta ũyũ, akiuga atĩ aciari aingĩ nĩ metigĩraga thogora wa ũrigiti, kũrĩa augĩte atĩ nĩ makoretwo na mweke wa gũtara aciari arĩa mangĩona ũteithio wa ciana ciao mũciĩ-inĩ ũyũ na marĩhi mabacĩrĩre. Center ya St Thorak Autism ĩtanoka-rĩ, aciari aingĩ marĩ na thĩna mũno tondũ kũndũ kũrĩa mangĩrathire no Nairobi, thibitarĩ ta Aga Khan kana MP SHA kana thibitarĩ iria nene, na marĩhi mo menyewe nĩ marĩhi aciari a kawaida matangĩhota ku afford, tondũ kũndũ ta Nairobi, tondũ ithuĩ tũrĩ na experience yo ta aciari, kũndũ ta Nairobi the cheapest ũngĩona therapy ya mwana wĩna autism nĩ ciringi 2,000, no St Thorak marĩhagia ciringi 300. Ũguo nĩ ũteithio mũnene mũno kũrĩ aciari arĩa a kawaida. Kĩrĩa gĩothe tũkuona mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ gũteithĩrĩria therapies cia ciana cia autism, na ũmũthĩ athaki nĩ makĩria ma 100 na andũ arĩa moima gũkũ nĩ andũ makĩria ma 200, na nĩ twahota kũmatarĩria ũhoro wa autism, twamahe brochures na nĩ twaigua tũkenete mũno. Koguo nĩ ngatho mũno kũrĩ chairman witũ nĩ ũndũ wa gũtũririkana, tondũ ti kawaida, na nĩ gwathiĩ wega, rĩera riuma rĩega, koguo andũ nĩ mathaka wega na Ngai aromũrathima. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩa gofu kĩa Nanyuki Joseph Mwangi nĩ atũgĩrĩtie arĩa manyitĩte itemi mũthako-inĩ wa mwaka ũyũ, akiuga ciothe cia mũthako ũyũ ikwerekerio kũnyitĩrĩra ciana ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.